Maugaga wendo ndũngĩtarĩrĩka, no mũthĩ wa gũkũngũĩra wendo ũkoragwo arĩ mũthenya wa kuonania wendo kũrĩ arĩa mendanĩte. Akenya matitigĩtwo na thutha harĩ kuonania atĩ mũthenya ũyũ nĩ wa bata na ti mahĩtia kwendwo kana kwendana. Maugĩte nĩ makenereire mũthenya ũyũ na njĩra nene, kuona ũkaga rĩmwe harĩ mwaka, makiuga wendo ũbatiĩ kũrĩmĩrwo na kũrũmbũiyo. Mũthenya ũmũthĩ ta ũrĩa mũkĩũĩ nĩ Valentine Day, na nginya ruku nĩ ĩragĩkwĩra nĩ tũragĩkenerera mũthenya ũyũ. Andũ nĩ maugaga atĩ like women tũtingĩhota gũkenerera mũthenya ũyũ, no maũndũ nĩ macenjetie nĩ ũndũ o mũndũ o wothe rĩ, ona nginya ta gũkenerera mũciari no wanjie bau. Acio marethema makauga mathire conference, ndĩngĩmera atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũbatiĩ nĩ atĩ we wambe wĩtĩkĩre na ndugeke maundu niketha ndukorire responsibility ciaku niketha ukenie mundu. Onao maabitha borithi matitigĩtwo na thutha mũthenya-inĩ ũyũ, amu marokire mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ mũingĩ na kũheana mahũa mao. Matongoretio nĩ mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat, maugĩte matuĩte itua rĩrĩ rĩa kũheana mahũa kũrĩ mũingĩ ta njĩra ya kuonania wendo. Maugĩte nĩ makenete kwaranĩria na mũingĩ, nayo nĩ njĩra njega ya kũrĩmĩra ndũgũ njega gatagatĩ ka maabitha borithi na mũingĩ, na makauga thengia wa gũkorwo marĩ maabitha borithi onao nĩ marĩ na maũigwi. We join other Kenyans in celebrating this day by sharing flowers just to express the love and care the National Police Service have for our people. Like those old days when you could see a police officer, people run away. You ask your colleague, why are you running? Then they say, police. You join the running. But at the end of the day, that was police brutality. Today, they are our brothers, our sisters, our friends, our husbands, Woka nĩ biashara, endia mahũa maugĩte rĩu mĩhuko yao nĩ kũimbaiba, amu andũ nĩ maragũra mahũa ma wendo na njĩra njega. Maugĩte kũrĩ ona namba njega ya Kenya, arĩa marĩ na wĩtĩkio atĩ wendo wa ma no ũtũire. Biashara nĩ njega ũmũthĩ, na nĩ maragũra anake, airĩtu, athuri kwanja nĩo mũno. Maugaga wendo wĩ cama no mũthĩ arĩ mũthĩ wa Valentine, endia ya mahũa maugĩte kahũa kao nĩ keruhĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.